Kuma mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ wa 2020, aikari a matũra ma Kĩgeca, Karĩma, Muniũ, Satellite, Kijabe gatagatĩ-inĩ ka mangĩ wondi-inĩ ya Maĩ Mahiũ nĩ mathiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca kumana na ũici wa mahiũ ũrĩa maugĩte ũtabanagio nĩ aikari a matũra marĩa marigainie na mao, ciĩko iria itigaga aikari aya magurarĩte gũkũ angĩ magate mĩoyo yao. Mũthenya wa hwaĩ marokire ta thaa igĩrĩ cia ũtukũ marĩ andũ aingĩ mũno makĩria ma 20, maratũrigicĩria, maratua ngĩti, maraingĩra mũciĩ, maratũhingĩra nyũmba, niĩ nĩ ndĩrahotete kuma nja, marandigĩrĩria nja marandemanga na mararuta indo marathiĩ nacio. Maugĩte makoretwo makĩhocia mĩtũrĩre yao harĩ mahiũ na ciĩko ici ciatabanio imatigaga makĩgiĩka kuona rĩera rĩa matũra mao ti rĩagĩrĩru kũrĩ ũrĩmi wa mĩmera ya irio. Ndaiyirwo kĩndũ ta mĩeri 2 mĩthiru na nĩ ndacokire na thutha kũndũ kũnene mũno ona ngaga kĩndũ ingĩhe mũthuri ũyũ wakwa tondũ indo icio cia thakame nĩcio ngoragwo ndĩhokete. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, twĩ bũrũri ũrĩkũ angĩkorwo mũndũ arakorwo gwake na nĩ andũ makĩria ya 20, ona njirani arĩa me mĩena-inĩ matirĩ nĩ mahota gũtũthaitĩra tondũ maragĩũka andũ 20, ona ũũ tũrona ti ũici tondũ no ngĩtuĩria mabunjĩte kĩhingo. Rĩu maumanĩte na kumĩra barabara-inĩ na kwanĩrĩra mateta mao makĩenda honge iria ciĩhokeirwo ũgitĩri wa mũingĩ na matũra ikorwo ikĩmathikĩrĩria na kũmateithia. Na twĩna borithi, na borithi ndĩrĩ ũteithio tũteithĩtie, nĩ tondũ bũrũri wĩna borithi, bũrũri wĩna security, tũtingĩiywo ũguo tũiyĩtwo, ũguo tũtirĩ na usalama itũra rĩrĩ. No tũhoe thirikari itũ ĩtũteithĩrĩrie tondũ rĩu gũkũ kwĩna thĩna mũingĩ biũ, tũtiramenya wa gwĩka, nĩ tũgiĩkĩte biũ nginya tũgakinya mũico, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ gũthama tũgũthama tũgũgĩthiĩ nakũ? MCA wa wodi ya Maĩ Mahiũ Stephen Ng'ethe augĩte ciĩko ici nĩ inyarirĩte aikari na kũmatiga marĩ ahoi a mabataro ma bata, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mahiũ nĩ kĩrĩkĩtie gwĩtharwo nakĩo harĩ ihinda rĩa mĩeri 6. O andũ o andũ marũgame harĩa magĩrĩire. Niĩ ndĩ mũjumbe ndute wĩra ũrĩa njĩtĩirwo. Arĩa mahetwo ũhoro wĩ security na nĩ mararĩhwo mĩcara ya mĩcara nĩ magoti ma andũ aya matarĩ kũrĩa marĩ. Meke gĩtĩo andũ moime maobici-inĩ moke tũrute wĩra o mũndũ arũgame harĩa agĩrĩire nĩgetha andũ aya mahote kuona thayũ. Yeah. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Maĩ Mahiũ Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.